tabarira ya Kimuri session ya Inooro TV jabawira twena Charles Munyui ni wakiri na ninge Honorable Francis Waititu mubunge wa kule Juja na introduce another guy from Kiambu wetagwo Magjenga kwani bratu kamwe na anake ngiri ithano a governor na o mwanake maikori ahego ciringi 400 o muthenya koguo cio ni nduragire o muthenya times thiko 30 ni ciringi milioni 60 times mwaka ni milioni 720 na riu toro ithu abunge ni turona he hari turi ni marona tukihota guthie kumera ni murenga uru ndokiona karakwira ati hand over your wallet na ni bobo ya magutera kworiria riu ane hari tu bobo ya magutera kworiria kwirite hand over your wallet ugatuigo ona ni ndoni ta ngwajia guka wa bisi na muithikiri wa Jubala rona taka mutunya baithikiri yake njuka ena wira henda kuria Laikipia ri kwina tukutuku irathondekwo na nguciria iranyua ta iranyua mata yo ne tukwetha no riu thina wayo ni njarie titere ya kanyeki ina maguru manangi ni njarie riu yo ndingihota gupenya hana ngari maiko otukeragia tare ithako issues icio the itioka hende ya githurano na turagweta ati ona horo wiki na gucenjia horo wiki gatiba maiko koro needed to irendo the 5 big tribes utigire mwekwa ri thirikari-ini mwanjaru ari thirikari-ini mukarijini ari thirikari-ini mwikamba ari thirikari mubaru ari thirikari-ini not horo wiki issues igutuma Wanjiku ahote gukorwo ekihunyu uhuni na mwikuo mukaririkana ona ketiga hii guturehera another constitution gweciria undu ria na ni tukugo ringi katiba iria ikuo riu ona ngimithoma na ni tumithomete na andu aingi matithomete katiba ino ya 2010 ina maundu maingi muno iracokia andu na thutha magakorwo mutire na hinya kuma gwi president guthii uguo nginya gwi members of parliament guthii uguo kinya kianda o andu magakorwo magairo raini ciao acia mera-ini ciao mwarikia mumirie no riu korwo turaruta wira ta thirikari imwe riu ni tungirahota kuhotana ta riu uri arauga wega muno tondu andu moi ni ambunge ona ingithie hituke barabara thiete murera njira mwecimu ona riu kirore barabara iyo gerete no riu ona wamenia ni uhoro wayo ni ya county matinginyita tondu moi mwecimu niwe mwecimu na no muhaka barabara icio itho ate muri ogerire mortgage na murongerera mushara koguo ona maicha mari tuha acha icio tinyongerere icio tinyongerere turakiro murare go ni ndakwirire hindi wengi mundu mushara wake ogara we ciringi 400 na kindu kinini icio wiguaga milioni 1 na ki magoti turihaga 300 cigacoka gwi thirikari over 300,000 taxes tondu mbere ya bunge matia gatagwo magoti no riu mwisho horo ciagatwo na ki no horo athibitari na ki no magana mana nduikaire uru mairejie turakeheo ni maigana mana nduikarite wega to ni gukorana na mundu murwaru mairejie mutiagwo ni bunge atiriri maireji ri maheagwo tani ndire to ndi Juja kuma Murang'a gucokana Nairobi uraheo maireji wiragwo we wi agwi na bunge maheagwo andu akuraihu to ni manikuri abunge me kundu kuraihu muno tariu ni ndaraka Juja ja Jomo Kenyatta koguo nditataga acio makiriho to ringi oyaga thiko igiri aiga nginya constituency yake andu moka gwaku ni maraka ni maroiga muturire hana atia tondu we kwina muthenya utindaga nao muthenya mugima o bandi ona tariu ndauma mande ciothe tiga ni hindi yo ndirai murwaru no mwaka njikare nao hau nigetha ngamateithiriria ni kuaga kanyamu niguo ugakimahe gia kuria ndungiaga gukua kanyamu mahuko hindi yo moka mande tondu nima ni ugukora mundu ararira maithori na mutumia mukuru arakwira ni murwaru na kirieka aheo ciringi 10 ni mundu nigetha akinye obici yo riu kirio gwika ni kumutuma gwi ndagitari uria wi hakuhi ukariha tondu macio ni maundu nikio riu ona ndi kujugaga no wega tondu riri Ngai ni aginyithitie hau na agakorwo ndie na mwana wi thukuru kodi na ciana cie thukuru kana wira wakwa ni miako ati nigetha riu ngomborithie ni ndire nyombo ne ngomborithagia na ndire koguo kwena tutanathi kwena mwihoko
kwena mwihoko haria turi kwena mwihoko tondu wa riri kuria uratwirorera ini kwena mwihoko tondu uria kuriri ithuothe ni turetikira katiba ino ti njega no ngiuria mundu ri mundu oi ona president niwe rathana guku guothe na hatiri undu atangiugo hituke na ni uraigua wega we ni urauga ati ona no uge undu turege turi abunge no ni hagireirwo akorwo kumwe no ono koti guothe ena power arona andu ake ni monire mathina tariu okorwo ni mbembe iria irahandwo guku bururi-ini ri andu acio maroka makarehe mbembe icio kuria mararuta ri na we ni wikirite ciaku fertilizer ringi ni uhurite mai na ni wikite atia ndungihota kwendia raithi ta iria ri na iria iroka nduramenya kana ni mbembe njega kana ni mbembe njuru na ciukiire kuri riu uguo rauga makatel maya nimo mathukitie bururi uyu witu gathira na riu hindi ria maranyitwo ri na wandu matirakena ona kone ni mubunge ndone kana ndina mahithia ri ona ndarara cero rucio ndaumai okorwo ni mundu uri ungi unyititwo na maundu ma makatela ari othe turona ma TV-ini macoka mundu akainuka gwake riu hindi yo turanina corruption naki ingiuria okorwo ni maundu riu maya magucenjia katiba mundu athie kou aigwika kuringana na uria mbeca ciake aiyite nyingi akakorwo ecero thiku nyingi tondu riu we mundu uyu uraia ciringi kiria ciringi kibau to ni muhutu akuruta kana igana rimwe muhuko athi igoti-ini aguthi atuirwo muthenya ucio na atuirwo miaka 10 no we wiyite mabilioni na mabilioni ma mbeca ta matune ari ngathi ya mbeca ganginywo ni getha ukinye riu we urathi ukainuka hindi o waini na wahingirwo thiku igiri we ona jiwa ati maheagwo nginya itanda koguo corruption tungimieheria bururi uyu witu wa Kenya na twite mwathani arore bururi wa Kenya uguo president riu arumirire ndarenda kumenya uyu kana ni munini wake kana uria niwe andikite minister wake kana ki riu we hau mbere na nigetha anirira TV-ini tariu uguo akauga mimi niliona na ninaona hii hapa iko maneno riu nake Raila nake agoka akauga ona nie ni ndona handshake ino ti ati Inooro ngi ni mageri ni bururi ugerie guikara uria wagirire tondu mwisho horo ti andu no makaritaya na no magakorio kahinda kanyu bururi ucio waikarire atia he mundu urauga atiriri Eunice Githogori arauga atiriri Kimuri hai ona kavaliria handshake itari ho tondu ni njui Honorable Raila Odinga ndagirakira tuhinyiririo uguo at least ni angiraugiriria thirikari na maundu magacenjia aratwirora Rodian akauga ona riu guthukite muno makiria riri handshake irokire tondu maundu mothe ni gutumiria madam wajitekerie gararania nake with a lot of respect atiriri tiga ni handshake twaria tutanathie break tukwaragia uhoro wa mwihoko tiga ni handshake tutingiakorwo na mwihoko wa kurwa na ungumania na ni ronire twanyita DCJ Deputy Chief Justice uria kurathire igoti-ini ni andu aigana marari hau na ni amwena uriku mawakiri mathe othe wina degree ya watho na diploma ya Kenya School of Law we wa mwena wa mung'ethaniro rari handu hariku andu 40 marari numero kwena ona ni gutarika matana tarika wega they must be more 42 lawyers makiarĩria mũndũ ũmwe ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo no wa instruct andũ acio othe na thiku na ndagĩka 20 ũguo andũ nĩ gũka kauga ona nĩ ndenda gũkorwo on record ndĩ mũndũ wa mũndũ wa handũ mũndũ ũyũ kauga atĩrĩrĩ handshake nĩ gũteithia tondu na Raila ona atumana na njĩra yore nĩ mũũgĩ aumĩra na gũkũ area nĩ araririe international press na arauga tuhe kahinda andu aria marathuthuria na andu aria marathitangana tutige gutengerera maundu iyo rari miario yake of course yakagirwo ni gukariria guku gwitu kundu anarie na githungu na githweri kundu andu mareka atia maraigua uhoro wa mwihoko murai uria urathiki uratuona abe number 1 amenye mahitia maria makorwo me manene ni mamucagurani Mike reke tukorwo twi reasonable and fair Wanjikuria uyu na kura Wanjikuria ucaguranire ma tũratũmũthaithaga atiriri hei andu maramenya uria wiro uhana na mundu wina umenyo na it is in the Bible by the way ati ucagure mundu wina umenyo na uigiririku from the word go Wanjikuria no tuheaga andu aria aheanaga akamanengera na abunge na wakapea haha ri do you know no mafute president
arauga matire na hinya no mavute president na commission icio ciothe raigua kinya IBC commissioners kinyona uria uthitangitwo na ndio mwetereire ki wetagwo Swazuri kumweheria ni bunge no nacokirio wera na igoti na igoti ndiga ena muingi muno na igoti leke muthuri alekie process ya kweheria atakire ithu igoti botige process ya kweheria Swazuri ri atire handu rokana na igoti because mundu age petition ni bunge ni ajia kuruta wira wayo igoti ri na hinya gutukira arugamiria kironda gathi igoti ni agithie gika application ya gituika ni acokio supervise na maundu maria mangi no ugiwa muthi no enda kweheria commissioner of an independent commission no kona gitumi giaku petition parliament umuthi petition ni ago parliament ni ago no gukorwo kiajia ku process petition iyo niguo recommend tribunal form turari ugo na igoti ni and I think these are the things we need to be talking about on Kimuri here haya no mavute president no tondu one ogia jatari na MCA no avute governor na mwana nake aje process iyo nega thie kahota no ma MP ituri thini wa elections act make insulate ndungifuta MP ono ngikorwo umite kwa mweri MP kumufutora ni ndio rume kutoda na weterere miaka iri abe ahuruke hubunge miaka eno 24 months MCA nake weterere mwaka umwe na nuthu relax ndakagio na tigetie mwaka umwe githurano gitigetie mwaka umwe ndukamugie na petition na kweheria mundu uyu uri atiriko leo kwajiria process dingi ko ni mundu marashindana nake githurano ucoke uthiugie na kutoda ya kuga mundu ni ahititie mahitia mahana ona angikora ari na case ari continuing ati akithurwo mweri umwe iri tatu ni aragire na order against me igotiri bado rugiajiriria process go atiriri ni tukwenda tukinya hado na Kenyans maigire igoti ni mauge some of these provisions thini wa elections act on recall and constitutional tondu maro ya hinya witu makarega naguo magaikara na kira nikio na mubunge ujire kana roigwa mubunge no murageria kurikorwo anywhere it will never happen go atiriri ni tuhutha huthio horo wa recall niguo korwo he mundu turaigua taratukenia ri na ni mubunge na ntwamikire mistake tondu rimwe ni ukoragwo te kumenya nu wacagura ri wiraia ri tukagia na kanya ga gwika atia akumweheria o turia twina kanya ga kweheria president through parliament no tutimweheragia ona gutire kwagia na attempt ya kumweheria to ni arakiruta wira na njira araruta nayo number 3 juge atiriri horo wa VAT bunge irugame na kanua kamwe yuge VAT no tutikuneo thita riri ya maguta that one is wrong na wagatatu akona murenda gukenia Kenya murucio akapewe oyo horo uyu thi mwajie kurani ura thitima gucoka uri agiriro gukorwo eri ya thitima hau turongereirwo na no ria marekire ni kweheria gap ya ndora mahuthagira kuhuthagira unit cigana onari uratuika we ndura enjoy benefits ya gutecia kurengerwo thitima gap era andu maraingirio ingi ku riu tutira enjoy kaundu kare ga ku enjoy thitima cheap no gucokia meguthie ma force ya resina andu arĩa matucoki haria twagirire thitima ona haria irari ona goro tucoke haria turari number 3 reke iturwe na ungumania tondu uhuru angihe miaka iri ona tukiwa turenda development investment ni abehe miaka iri twambe turugamie some of these things tutige gutwika overzealous miaka iri tatuhurane na ungumania mbeca icio turasaina agreements na Switzerland na Britain na UK na kuria kungiri icoke na iri guthiaga ciage guthie na mundu othe raia uraigwo na kunyandano na kuria kungi tahena waganu rathie na mbere rekei Kenya manirire fiu manirire marakarite maugite ru tutigwitikira undu uyu tondu twathie tukigivagia hapo tukiuga ati mundu aratoro igoti ni akarekio Mike process ya igoti ni gwehana ona we ngiuraga no muthi we Mike Jenga urage mundu at the end of the day ona ko ni thutha thikwimwe igoti borithi cia hoya kana DPP ya hoya rutha akuiga ngeri no urirekio bond terms no ikorwo very strict ulipotage DCI wikage atia no urirekio na bail ucirage wija tondu a presumption yo twekire thino article 50 ya presumption of innocence kinya riro prove okay otherwise gauga atiriri tuge ona ko mundu ararekio ri ona America andu marekagio unyitagwo na uragite andu atatu no urekagio ukauma no gwatuo kuhono hago wi muthini kana wi gitonga tukaga what we need is number 1 aya no mararegera judiciary besha tumiendete kana tutamiendete umenye iyo no ire hondu kana iki atia irirekia so we need capacity ya kuthini wa judiciary na mugie na urata na judiciary na koti urata wa gwitu hinyiriria niguo tugie na riri no hoti wa gwika maundu maya magirire thini wa igoti riu na tukahota gukorwo ati mundu ahitia ri na tuona mathina maria moka matukora ri makonaini na bururi ta ma corruption na maundu ta macio ri reke tugie na capacity thini wa igoti tondu oria turanyita andu ndiu tukumatwara ku tondu gukora macira marathi ma stretchete
mathiĩte na kũrĩa ũguo na igoti narĩo nĩ ra claim mũramaumire mbeca atĩ nĩ kũ revisit na ndirego ngĩholdera anybody brief, but I'm saying three arms of government ũrĩa wonaga legislature ĩkĩiguithania na executive kinya mũgakinya handũ mũkeragwo nĩ ũndũ wa Jubilee you an extension ona judiciary yago no gũkorwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno na executive na legislature mũtigage haro ici mũkorwo nacio all the time akorwo nĩ mawatho rĩ akorwo watho nĩ mwahĩtũkia na it's unconstitutional reke tũrorage ona ithuĩ tũkona harĩa provision non constitutional tũgeka atĩa twathi tũtirihĩte rĩ maiko nĩ mbeca cigana ici tũrorania na IMF nĩ cigana cia IMF 16% VAT no nĩ cigana ni 77 billion well rĩu rĩ Mũnyui ndaigua ũkĩarĩria mũno thirikari thirikari nĩ aya no ya nĩ thirikari wanam akawĩka wĩra ũretha atĩrĩrĩ no ririkana kĩndũ gĩtagwo Eurobond yarĩ ya thirikari ĩrĩkũ o ĩno itũ bilioni 100 Michael Eurobond disappeared from New York Federal Reserve Bank na deaccountirwo nĩ Central Bank. Nanyita mũndũ ito. Rĩu Michael mũndũ aroria atĩ. Ndio then set ya report yo. Yes. Maroria atĩrĩrĩ. You know, mũrorania na IMF. Yet mbeca iria imwe ta icio rĩ. Nĩ ciorire igĩtuĩka atĩ ciathiĩ kũrĩ accounts. Yet ona waria na treasury moria itemize mbeca icio kũrĩa ciagerire rĩ gũtirĩ. Rĩu urauga tũrakĩrwo na ungumania ũrĩkũ? Niĩ na andũ marauga is PR nĩ ũhoro tu wa kwaria magathĩti-inĩ. Maikire kengwĩre ũmũthĩ no muone tarĩ itherũ ũhoro wa corruption thaa ici ũngiuma haha nja wĩrwo nĩ mũndũ nĩagũikĩria mirioni 50 akaunti-inĩ yaku ũrute 45 wĩtigĩrie ithano ndũngĩgeria no korwo nĩ 3-4 months ago nĩ ũngĩramũria hau atakĩrĩ na thĩna ana tiguo kanyamũ thaa ici mũndũ wothe ũrathiĩ kũ approve mũndũ nyũmba ĩ riparian nĩ aramenya mũndũ ũrĩa wa approve nyũmba na 50 years thaa ici na 80 years no agĩrwo tondũ thirikari ĩngĩmomora nyũmba ya mũndũ na gũtuĩke mũndũ wa approve nĩ employee wa thirikari na ndarĩ handũ arorio kĩũria rĩ then thirikari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcompensate Mike koguo rĩ no mũhaka mũndũ wa approve nake face the law nĩguo thirikari ĩngeta wĩna gwĩka atĩa na issue ya compensation tũkuga atĩrĩ no imagine wa approve nyũmba ĩna mĩaka 50 na rĩu nĩ 30 years later wĩna mĩaka 8 ũhurũkĩte kũrĩa kwanyu Kapete handũ kamũtĩ-inĩ ũrĩa wahandire wĩ mũnini ũgĩrwo ũratũrwo igoti-inĩ we are saying maũndũ maya korwo nĩ mekĩtwo 30 years ago ma Uhuru areka thaa ici I am telling you today tondũ kũrũa na ungumania is not instant nĩ nyũmba cigana idemolition is not instant coffee atĩrĩrĩ ũrĩa andũ marekire rĩ tiga ũrĩa tũrona igathiĩ ĩkathecathecwo na mbatathi rĩ nyamũ iria iramomorĩrwo nĩ iragwa nyamũ iria iramomorĩrwo njamba ya wĩra rĩ nĩ iria andũ mahetwo notice angĩ magateng'era igoti bado rĩka rule in favor ya kũbomora tondũ na wĩna nyũmba rĩ na igue nĩ iramomora no waheo notice kĩndũ kĩa mbere gwĩka nĩ gũthiĩ igoti-inĩ ũteng'eri cira ũcio ũraihie as much as possible na njĩra cia appeal na mĩtaratara ĩrĩa yothe na order ciothe ũngĩhota gwĩka atĩa ũtĩrĩrie na ũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmora nyũmba hena order igoti yugĩte nyũmba ndĩkambe gwĩka atĩa kinya cira ũthikĩrĩrio na no igwo no macira marĩa mathikagĩrĩrio mĩaka bũrũri ũyũ koguo I have a feeling ona akone 10 years from now rĩ agĩkorwo nyũmba ĩ harĩa tagwo no gwĩka atĩ there is a likelihood no ĩgeka atĩa but Kenya don't try succession politics whether ni succession politics kana succession politics ati ungumania ũrarorio na akone kũrũa tũrarũa na ungumania rĩ tondũ interest cia andũ nĩ itiganĩte njamba ya wĩra whether ni succession Mũkenya wa kawaida agĩrĩirwo nĩ gũkena reke mahũrane biũ magĩka succession ciao but as long as mararũa na ungumania rĩ tarĩ we watũmĩrire mbia cigana ũkĩrũgama gĩtĩ ndũkandirikanie no ngorwo nĩ gũcoka nje tarĩ wona ngororaga rĩrĩ no ngorwo nĩ ũbangĩire harambĩ ona ti kũndũ kũnene tarĩ nĩ rĩ tawajikaraga Juja rĩmwe nĩ ngũmenya aya nĩ anake matariega kana ũyũ nĩ mũndũ mũru ũyũ nĩ wa gũtunya andũ mĩgũnda no niĩ na nĩ ndamuona haha na mũndũ ũyũ nĩ ndĩrerwo nĩ andũ akwa ũyũ nĩ ũrabunjire nyũmba ĩrĩa ira ũtukũ rĩu ndirĩ na power cia kũmũnyita no thire borithi nĩgetha njĩre borithi moke tũkamũnyite ũguo nĩguo kũhana kana wĩ mũmbunge okorwo nĩ ũhoro wa andũ aya a mĩgũnda ta rĩu Juja ũrĩa ndĩreka tondũ nĩ ndĩramenya public land nĩ ĩno tondũ nĩ ngĩikarĩte mĩaka 30 kũguo na itarĩ MP kĩrĩa ndĩreka nĩ gũthiĩ ngamomora mabati kũrĩa kũngĩ ta rĩu kĩrĩa last week ndĩrathiĩte na nĩ mairiga makahũthĩra mũtumia mũkũrũ
ati nigetha irige ndimuiguire tha na ni public land ndirathie ndiramunya itingi ciothe orio ni ainyue andu a Preston mwendaga kumenya uria kurathie ri arauga atiriri ati hau ni kuhewa heiru orio no ona ndaramenya no koguo ni andu maramuhuthiraga nayo ni public land Juja ya 35 acres na no yetigarite okorwo ni kuria riu muraiga horo wa public land iria ciothe cikuo ri riu na ithui riu twina ndithi niwe riu nani hau no thire nigetha turutithanie wira na ndithi tukamwira to nwe riu mwene maundu macio na macibu nari angi migunda ino ni kwenda gucokerio ene no kiria riu ndirona thirikari ireka guthii ikimomoraga indo icio ri nikikratuma nao aya nao me county na nio mararihwo mbeca icio cia county magavana mararega nikikuika uria Sonko areka to ni moyo wega ono ko ni Murang'a gwi kundu gwakitwo kuria gutari kwa andu public land oko ni Kiambuta guo kuria kungitaguo ithe tiguo mangiragithie magika makimomoraga nigetha public land itiguo cie public land tondu thutha wa miaka 10 macukuru magakwo ndero turikiria na population ni ukorwo i iguru ndero turikiria hau he mundu roria please ask mheshimiwa to at least send a grader to Juja town to flatten the roads in town please neu hau ni ho ngukwiraga riu uria matoi rimwe okorwo ni ta Juja town iyo ni a county riu area itu twi nayo ni area rauma Juja guthie Gatundu na already ni ambiriirie gwikirwo rami okorwo ni iria ingĩ riu cia Kera na ithuĩ nĩ twĩraga Kera bara ĩno nĩyo njũru mũno nigetha riu ambĩrĩria ihaha no riu Juja town ri county government na riu na andu aitu a Juja nie ndiendaga kwĩra mũndũ thurai ũũ mathurire mũhĩndĩ we menake kũu weitaga mũhĩndĩ ya maji na barabara no kĩndũ kĩrĩa njĩkaga ta riu ũguo riu maraiga Juja ũguo kũhana tinga ya flatten ona bia ciakwa cia mũhuko nĩ ndutaga to tiga nĩ ko flatten marima macio magagithira magithie nduka-inĩ ũtukũ no rĩu kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka county government na minister wa roads no ena county government ciina nene ingĩ mũno maraheo mĩcara no rĩu tũtiĩrekereria andũ to niĩ ndĩraikara Juja ndege gũthiĩ rĩu kũmathondekera hau maraiga ingĩũka gwĩtio nawe ngiri cigana ona nawe cigana to twĩ ndũgũ na niĩ nyongereretwo gũgĩthondeka twarĩ mabara na mĩtĩ harĩa high point ĩregwo kwĩna mĩtĩ hau atĩ ĩhutĩtio nĩ thitima ĩraruruma mĩtĩ yo mĩtĩ hau ũguo na mũingĩ wa hau nĩ ũrauga atĩ ũhoro wa thitima nĩ tuge Juja nĩ tũracokia ngatho tondũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo thitima nĩ irekĩrwo almost kũndũ guothe nginya Juja farm kũrĩa gũtarĩ thitima na thi cirathiĩ cigĩkĩragwo na itingĩ na kĩ no rĩu kĩrĩa kĩho nĩ andũ mamenye arĩa marathiĩ gwĩkĩra itingĩ nĩ contractors rĩu magĩrĩirwo makona irima rĩu nĩ rĩenjwo wega na nĩ rĩathiĩ wega na ndona niĩ ndĩna minister wakwa wa horo ũcio bunge kũrĩa gwakwa Juja Maiko akapea twarĩrĩrie thitima ĩgwethe na twamũtũma wĩra mũtũmei wĩra ĩyo no mũhaka thitima ũthiĩ ũkue nayo bunge na ndoko maranyandĩkĩra makanjĩra tera mheshimiwa athiĩ arũe na ũhoro wa thitima na tutiro ndũngĩ tũrenda thitima nayo maguta mata ũhoro ũyũ rĩu wa thitima na maguta rĩ mũthenya wa mũthĩ ũrĩa twaria rĩ andũ aingĩ nĩ maratũrora mũno tũrauga atĩ no rĩu o ũguo raiga ithuĩ ambunge nĩ ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ mũingĩ tũthiĩ tũkamarũgamĩrĩre bunge icio asante tũrĩkĩrie hau na ngĩrĩkia andũ manjohere nĩ moĩ thaa ici ngoragwo ndĩ obici yakwa ya CDF merwo ndĩ njĩra njũkĩte oro rĩu na mũtikũnyona na thundi na tai nĩ mũĩ ũrĩa njikaraga ũguo mwendaga thundi na tai Mheshimiwa Honorable Francis Waititu mũmbunge wa kũrĩa Juja na ningĩ Charles Mũnyui nĩ wakiri Maiko tũkĩrĩkia atĩ the scandal ĩrĩa Prime Minister wa Malaysia ararũa nayo ĩretwo 1 MBD scandal thĩinĩ wa Malaysia is equivalent to our Euroboard mystery. Bururi ũyũ no tũragĩthiĩ tũkĩhoya Mwathani na tũgathiĩ tũkĩhoyaga atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ magĩcenjagia nĩwe nĩ twaigua ona mũndũ wĩtwo Mũnyui nĩuga we mũikia wa kura nĩwe ũkuĩte ũhoro wothe professor nĩ atindaga agĩtwĩra ũngĩthiĩ gĩthaka ũrehe ngũ ciĩ na magunyũ na ndinoho
na ndinoho uke uige ngocie na magunyo na ndinoho gwa uchihanda muhando riko ndukanorie njagathi ciauma ku ndukanorie nyoka ciauma ku ndukanorie mbea ciauma ku gwaku tondu cioka gucerera ki aratao turekeria hau tukauga asante sana jamba ira wa ime tukorwo twina the 3 na tugerekia ri ni wega njire andu a bururi uyu witu ati andu aingi ni magirwo ni guthie magithimagwo cancer na ni twarireirie horo ucio muno riu county ciothe ni igigite na macini o mundu agathimwo tene matigakinye haria turi gucia ntugugwita kahinda gatari haraya utwire haria ukinyete muthenya wa muthe tuko thiini wa from Kimuri University to Kera University Triple N the Trinity of N tugaga Njoroge Jenga and the underdog hwaini kuma thainya nginya thaa thita cia utuku tukinyiri hau tukauga ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.